Mwena wako kendo erera dosia ngoro yakwa nesigia onire iga wanjaragirio anjira gatiri mothe mekikaga nigunyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wireri waonirie ngoro yakwa nao ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage gĩtondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya waonirie ngoro yakwa nao ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe
ngoro yakwa iye gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũĩri. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ rwari gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩroimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige Mwathani. Ririkana bũrũri wa Kenya Mwathani, ndũkaũtige Mwathani thĩna-inĩ, ndũgatũnine na maĩ Mwathani. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩroimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Ngai ndũkanine andũ aku na maĩ rĩngĩ Mwathani, tũririkane Mwathani, ririkana bũrũri ũyũ wa Kenya, ĩtũtongorie Mwathani wa igũrũ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Ngai ndũgatũtige Mwathani. Na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Etagwo Martin Janet na ũrathiĩ na mbere na gũtũnengereria rwĩmbo ũguo ũraigua no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ Isuzu manyitanĩire na Cooperative Bank nĩ marenda ũkorwo wĩna ngari ya wĩra no ũcagũre ngari mũthemba wa Isuzu FRR kana NQR nĩ harĩ F series na N series no ũkaheo nginyagia 95% financing. Hũra namba ĩno ya thimũ, namba nĩ 0800724724. Ũndũ ũcio ũngĩ no tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩgũtha ndũrũ tũrenda gũkũnengereria mbeca mũtaratara ũyũ twĩtaga wa Dumu Lotto. Hawa tũgũkorwo ũkĩhotanĩra nginyagia ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Wĩbange na ciringi 50,000 ũciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 919155.
Ile wondari Amaraya na tunua Ngoro inetiguo Nikio gikeno kiagaga Nyumba ine angai Nane wanjekire wega Wanyonia mahoya Ni wega ngai Ni wega makiria Owe yuriro nena Andu aroroke Nikio dirikanaga Makiriganira Nane wanjekire wega Wanyonia mahoya Agima Nane merimo ya ngoro Eware tonike Agemo igaga matire Na ile orisio Nekewa eiwone kai Leria wetekirie Niwega ngai Niwega makiria Oewa yuri wonena Nando aroroke Nikio dirikanaga Makiriganira Nane wanjekire wega Wanyonia mahoya Wekire wega mwathani gutuonia kuhoyaga Kulima Ine mukena ya gai Mukene ireu Urae akue kura Magetha maike Igota itigwau Ikwene ngaragu Niwega ngai Niwega makiria Oewa yori wonena Ando aroroke Nikio dirikanaga Makiriganira Nane wanjekire wega Wanyonia mahoya Yivire kuruka ine Ekoya yone tezeme Yetane kwa moraga Eko kuruka ine Kaine tomaga Notisiare ine Sitago mau Imorele nyama Ikira bimo ya kwa Kaine wangere Jeo yone Kena kogera Matane kekire Ina dingeneo Mora wakwa Itwatone yurure Itwara nyama Leteta kianjira Enyonitio ikuigua Igeto mauru Nenyoni kune yetwara nyama Gwetitero maga Ikirathimo giaku Mundu uria winakio Kaire gutimamika mwihokeku Kinyanginyeria Ikirathimo giakwa Ngai no were Gitira yothe akena kugera Batanike kinyere Githiringineo Muramo agwakwa Tondu na yurure twara nyama Ndetetagia njira
Ngai Yeburaya ya rimo ya twakura wakwa Maria wirunde kaireya tondo niukana Eloi wanayuna Wotiro keota Oyirerio tondo nangeonya Wewe no faina Ikirathimo giakwa Naino ene Kienda kugera bata nigikinye Ina ninginio Murama wakwa Itondo na yuru itwara nyama Yudekakatira Eterera Ngai Okirereiye Utegure thuka uri na mwĩhoko atĩ nĩũgoka Ndũgateng'eranie na irathimo ciene Yaku yakinya yegũkora oro hau ũrĩ Ikirathimo gĩakwa Ngai no ene Njĩra yothe ngĩenda kũgera bata nĩngĩkinyĩre Ĩna ningĩ nĩ ũrĩ Mũromo wakwa Tondũ na yuru rĩtwara nyama Ĩtetagia njĩra Rĩtikahetia nyama Ũcio nĩwe Ngai Yeburaya ya thimo ya twakura wako Ibaria wirunde kaireya tondo niukana Iruirwa na yona Gutiri ukiota Ikunirererio tondo nangeonya Wewe no rukoina Ikirathimo giakwa Ngai no gene Ngĩenda kũgera bata nĩngĩkinyĩre Ĩna ningĩ nĩyo Mũromo wakwa Tondũ nĩ igũrũ rĩgĩtwara nyama Rĩtetagia njĩra Etagwo Ngai ũyũ Hallelujah Kayetekera gothaithĩka Yetekera gothaithĩka Kayetekera gothaithĩka Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ athuri Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ atumia Yetekera gothaithĩka Kayetekera gothaithĩka Yetekera gothaithĩka Kayetekera gothaithĩka Yetekera gothaithĩka Kayetekera gothaithĩka Yetekera gothaithĩka Jehova ũkĩgathaithwo nĩ andũ aku Mwathani Ũkĩgathaithwo nĩ ahunjia Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ ahunjia Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ mabishop Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ bishop Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ bũrũri Yetekera gothaithĩka Ũkĩgathaithwo nĩ bũrũri Yetekera gothaithĩka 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 Jehova wĩtĩkagĩra gũthaithĩka ndũgatũnine na maĩ Mwathani
Ukigata igonia nake etekera guthaithika ukigata igonia iretu kaiye etekera guthaithika ekayetekera guthaithika kaiye etekera guthaithika ekayetekera guthaithika kaiye etekera guthaithika ekayetekera guthaithika etekera guthaithika. Martin Janet Rebina bena kigoce mitaboine ya Kameme FM Negoria vigirero hogeine oruode Rock Cooperative Bank Kayetekera guthaithika Kayetekera guthaithika Kayetekera guthaithika Kayetekera guthaithika. Vigirero hogeine oruode ro fegi ya Cooperative Bank Oshomoke na gari yako jero muthemba wa Isuzu Negwirira hora heo nginyagia 95% financing Oshokoka heo kanya ga kuriha na miaka 6 Ogeda no heo repayment holiday athiko 60 na muno makiria na no koroke working capital ya shilingi milioni 1 nigetho heo horo makiria hora namba ya 0800724724 Kano hinye star 824 hash uririkane muri wa biashara oredo we okorowe na gari yaku jero muthemba wa Isuzu either irori kana pickup yoikaine wega muthemba wa Isuzu D-Max tugacokoro ringi kwi Martin Janet. Hallelujah. Manyitende mameraga Tuinere inyembo ya Tuinagira Ngai wanyu Endera moreone mutukendie Inde mwe Israeli Manyitendo memigwate Ariama manyitende mameraga Tuinere inyembo ya Tuinagira Ngai wanyu Endera moreone mutukendie Ekae motoe Ngai wito motimo ema Kae motoe Moretarie Imocia Ngai wito Tukongona Ere moyo Wahota Vya kumuinera Twengombo Kae motoe Vito motimo ema Kae motae Moretarie Imocia Ngai wito Tukongona Ere moyo Wahota Vya kumuinera Twengombo. Mangengania Ikiota gutaria Ikiota gutaria Ikiota gutaria Nikite mangengania Ikiota gutaria Nikite mangengania Nikite mangengania Ikiota gutaria Ikiota gutaria Ikiota gutaria Nikite mangengania Ikiota gutaria Nikite mangengania
Ile miaka ya thina Yamira ni watorora Urori wa Israeli Ure waetwa ni toro Tukairo gituigwa Ugegitwikara wega Nigukera ngatho citu Niwikite magegania Ingehota gũtarĩria Ingehota gũtarĩria Ingehota gũtarĩria Niwikite magegania Ingehota gũtarĩria Niwikite magegania Niwikite magegania Mwathani Gũkorwo twĩ muoyo Mwathani Gũkorwo tũtikuĩte na mũihũro wa maĩ Nĩtũthiĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ Mwathani Niwikite magegania Niwikite magegania Nĩ wega Ngai Imenya eronde ndarakoma Nyakenge koneka Nĩndĩũmenyereire Jesũ akenge Itayuzugume na Mariamu Imenya eronde ndarakoma Kinyakenge koneka Nĩndĩũmenyereire Jesũ akenge Itayuzugume na Mariamu Ethiũrũrũkĩte Ikero-inĩ ciothe Ngakũranwo iria cia Sodomu Ngakũranĩirwo ngakũnwo Gĩkĩratharoti kĩhonokio Imenya eronde ndarakoma Kinyakenge akoneka Nĩndĩũmenyereire Jesũ akenge Itayuzugume na Mariamu Airĩtu ikũmi Kĩhikanio-inĩ atano marĩ na maguta Kũhikanio makĩingĩra Jesũ nĩũkaingĩra Imenya eronde ndarakoma Kinyakenge koneka Nĩndĩũmenyereire Jesũ akenge Itayuzugume na Mariamu Nĩguo ma Kũrĩ ũndũ mũũru Kwĩ mũndũ wothe akorwo ndoĩ na ndoĩ atĩ thĩ nĩĩroka kũnwo na ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Imenya eronde ndarakoma Kinyakenge akoneka Nĩndĩũmenyereire Jesũ akenge Itayuzugume na Mariamu Wonderful. Tukwamba gutithia na kiu no kionjo. Tucoke na raundi ya kere thutha wa mohoro ma thaa ithatu ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Martin Janet na ya bandi yake na ũririkane Martin no egũgĩkorwo agĩtũtarĩria ũmũthĩ ũhoro wa igongona inene rĩrĩa harĩa Rainbow Resort. Mũthenya nĩ aranjĩra ararugũria nyĩmbo igĩrĩ njerũ chua, nyĩmbo ũtarĩ waigua.
cigũgĩkorwo cikĩrugũrio ũmũthĩ hĩndĩ ĩno gũgĩkorwo na igongona nĩ egũtwĩra ũhoro wa igongona rĩu no ririkane oro rĩngĩ nĩ haha Rainbow Resort nĩ handũ hakuhĩ mũno gerete barabara ĩno ya Thika Road koguo mũikari wa Kiambu mũikari wa kũ mũikari wa Thika mũikari wa gũtirĩ handũ ũngiuga Ruiru guothe haha nĩ handũ hega na angĩgĩkorwo we umĩte haraya hau nĩ handũ ũngĩgĩthiĩ na wakĩrĩkia kĩgoco kĩho cioro hau hena tũnyũmba twa agendi haya reke tutithie